Atongoria maugĩte ona gũtuĩka nyũmba cia mohoro irĩ na wĩyathi wa kũmemerekia, thirikari ĩrĩcemba kuoera makinya arĩa mekũnyitĩkana wakiuna watho na mĩkana ĩrĩa mahetwo nĩ rũhonge rwa CAK. Matiang'i augĩte ona gũtuĩka bũrũri ũyũ ũrĩ na wĩyathi, he bata gũtĩa watho na ihoto cia andũ arĩa angĩ, akĩũria atĩ ti kwĩhoga na mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ. Let's not use our media opportunity to incite people to propagate ethnic and negative messages destructive to the unity and stability of our country. Mwena-inĩ wake, Minister wa mohoro na ICT Joe Mucheru hamwe na Director General wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK niwe Ezra Chiromba maugĩte thirikari ndĩkũrĩa marigũ gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho nyũmba cia mohoro iria kũnyitĩkana ikĩhũthĩka gũtambia ndeto itakinyanĩirie ikĩro na maũndũ mangĩcũngĩra ngũĩ. We are living in a time of a lot of darkness. A time where you see news on your phone and you ask, is this true or is it fake? And it is so good to see that within the church, you're taking up these tools so that you can tell the Kenyans the truth. So your duty and the duty of organizations like you is to ensure that our citizens are properly informed, given factual information, and that you are making yourselves available to be able to channel this factual information around the election and how we live together as one people. Kahinda-inĩ o kau, Minister wa Maisi Thirikari, Governor wa Nyandarua Francis Kimemia na mũthikabu wa kanitha wa Methodist Josam Kariuki mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitanĩra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ oro hamwe na tabarĩra cia ũkũria wa matũra. A new child is born in Nyandarua. For the first time we have a TV and FM that we can call our own in this county. It is worth a celebration. For the first time in a long time, we have seen what we can call investment by the national government that will enable a takeoff for this county in the direction of development. If you can allow us, as you have allowed the ministers to do, our ministers and our county government to start utilizing this radio to propagate peace, as has been preached to us, to propagate love, propagate obedience, propagate reconciliation, that we do not behave like Jonah, tukitumwa tuitike, tusiwe tusimezwe na samaki. Atongoria marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Olkarau kũrĩa mahumbĩte riri igongona rĩa kũrugũria ceceni ya ũmemerekia ya Trinity ĩrĩa yũmbĩtwo rungu rwa kanitha wa Methodist. Atongoria manyitanĩire kuoha mũingĩ wa bũrũri kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na nyũmba cia mohoro kũhunjia thayũ na ũiguano makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.